ciaro ma utugi ucio no gwo tukureheku umuthi tura aria umuthi ndegire kurugo cabaci 10,000 andu ani akinyu 10,000 ati mwi makiria ni mutingenina kuria kuria mutingenina cia askofu kaba twendie rori iria tuikare thi etiguo uguo twarikia haha ni turugite cabaci cia Raha Premium tauga kabagara kaiyurite ku na kurio angi megukua mainukie gegethi etiguo ni tondu wa guka gukenerera undu uyu na makiria gutwenda tondu andu anyiri ni mutwendete muno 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 githe tiguo riu mutikireke tuhoe nigetha tuhingure nduka ino wale walio na kofia tutavua alafu tuweze kufungua duka mwathani theinie wa ritwa ria Yesu Kristo ni tugukugathiriria muno miaraho ino ya umuthi tondu mwathani ni utwikite wega ni tuonete guoko gwaku mwathani gukirathimana ona gukiambararia andu Ngai witu na tugakena na nikio mwathani tukire tururunganite haha tondu twina witikio munene ati ona ithwi ni ugutukinyiria utugito uyu ukinyeirie boni Ngai wa matwi ni kumurathima na ruhonge rweru rwa kaunti ya Nyeri Ngai witu guku ni kumwanda andu na we ni we boigire ati ni uri rathimaga andu aku na kirathimo gia kwandanduka na riu mwathani twi mbere yaku tukienda kuga ni wega ni tondu wega uyu wothe ti mundu wikite maya ni mawiko maku na riu mwathani ni ngwenda gukuhoya tugithie kuhingura nduka ino mwathani tukihingura mirango yayo officially uhingurire andu aya Nyeri mirango mwathani umahingurire na ing'aratua ciao rungarie Ngai witu nigetha meyonere utugi mundu wothe urugamite ha Ngai wa matwini na ni atuire akuhoete kirathimo ta giki ya gukungwirwo Ngai uromuteithia matuko matanathie muno nake Ngai wa matwini boni uromwika wega ni tondu wa wega uyu wekite uromuririkanira undu uyu Ngai wa matwini na uhe kugitirwo na tondu we mwathani wogitagira maundu ma mundu uromugitira utuku na muthenya na makirio thie na mbere na kumwika wega ni tondu ria tuona kirathimo ta giki Ngai wa matwini ni tumenyaga kuri ciana cikuria na inywe kumana na umithio uyu wake riu Ngai wa matwini kimwike wega tugithie kuhingura nduka ino reke wega waku tonye kuona utongorie Ngai wa matwini aria na andu aria angi mwathani mahuraga biashara guku Nyeri Ngai uromarathima o uria mundu ekaga mundu wothe uraigua mugambo uyu Ngai wa matwini uromurathimira wira wa moko make tondu we no waigire turutage wira Ngai wa matwini uromwambarariria kiu ekaga gikinini kana gikinene ni tukwenda kwaria ati mwathani Nyeri andu matigakirimania mirango magite wa gwika ni kuhingura mekuhingura mawira o toria mona wira uyu Ngai wa matwini ukihingurwo rathima tauni ino Ngai ndukanareke tauni ino yage gia kuria mundu wothe Ngai wa matwini uri kaunti ya Nyeri ni tukwenda kuga mwathani ciana ciao itikararira magite wa gwika ona kana itarukirwo Ngai wa matwini ciagite nguo cia kwihumba na ni tukwenda kwira Nyeri o tondu ni kuigua gwo kiroho-ini Ngai wa matwini toria Isaka erire Jakubu ati ona riria thiga cinwo ni riua we ndukaga imere ya matwini Ngai urotuma Nyeri ndikanage imere ya matwini andu aya matikaneagire magetha mao in and out of the season mekage wega no marigicagirie ni twakumithia ikuo cia tene tauni-ini ino ni twakumithia mwathani roho wa kunina ciana citu tauni ino theinie wa ritwa ria Yesu Kristo tukwenda kwariria Nyeri ati ni gutuika a safe haven for people to do business in the name of Jesus Christ riu mwathani kioyogo cio wothe na wamukire ngumo ici honia mundu wothe wi haha murwaru ririkana mundu wothe wi haha utari thayo ririkana mundu wothe wi haha uremetwo na akarigwo ni njira kurie kurora Ngai uromutwikira mwihoko twahoya mahoya maya tukiuga tukihingura nduka ino Ngai uri hamwe na ithwi ona tugithie na mbere na gukena Ngai ugukorwo uri hamwe na ithwi in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit, amen. Niguria Bonina Wamjay Mukaha and Reverend Joy na kisha wahubiri pia mnaweza simama nyuma yetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Tukirathima ndukeno na tukimehingura tugate ni ndathime thiini wa ritwa ria Jesu naguo wega wa Ngai ni urikananagia hamwe na aruti a wira aguku na andu aguku na mundu wothe wi haha na ni ukeneire undu uyu ona we Ngai arokurehera hindi ya gukenererwo thiini wa ritwa ria Jesu, amen. Ni mukugereria
Mwinama. Uria kugeri na inya piogo mwe ngiri. Ti tha ici twatinia. Mwe tayari? Nyeri, are you ready? Nyeri mko tayari? Nyeri mko tayari? And now I declare that Boni Mobile Spares Nyeri branch is officially open. Open. It's officially opened. Wapinduri ya Nyeri. You're chilling out with DJ Helper. Aya ohanini askofu akerekagia kuria guo theinie riu rorai na guku ndimuonie rwimbo rwi haha nigetha ngorwo ngimunengera aini aiganona no ndu wa gukorwo tukiganania mahinda na ndeto ikorwo njega. Aya twende sana mundu gwitwo DJ Helper tondu twina ini ingi haha uguo riu nigetha tukorwo tukiina nyimbo cia ini aria me haha uguo na inyue mukamainithia githe tiguo. Haya turauga atiriri fundi ni mjamo tauga uguo na tukauga Nyeri ni mtaa. Haya koguo ndauga Nyeri ni mtaa ukauga fundi ni mjamo ugacenjania. Haya tuge haya Nyeri ni mtaa fundi ni mjamo. Mutiranyita ni akirikia Helper ni urikirie. Haya Nyeri ni mtaa fundi ni mjamo. Asante sana, over to you DJ Helper. Mwini haya abotike mwini igwa rwimbo rwake agoka haha uguo kidogo good. Amen. Sasa tumefungua duka lakini ituhoe mahoya maduka theini. Mwathani ni twagutia muno na ni twagucokeria ngatho ni tondu wa wega uyu mwathani ukinyirie tauni ya Nyeri kuhetukira ugi meciria ona hinya uria uhete Boni. Tukwenda kwaria tugithetie maguru maitu duka-ini ino atwira uyu ni murathime na wega waku na riera riaku Ngai riri theini. Tukwenda kuhoya ati mundu wothe ugatonya guku Ngai wa matuini akona goteithio ria ekugirite kundu guku. Twahoya wendo iguru ria customers ciao, twahoya kuiguanira tha iguru ria customers ciao. Ngai wa matuini mundu wothe ugathengerera mirango ya duka ino agacemania na utugi na acemanie na wega ona aria mabataire tha macemanie nacio. Ngai riu kimarathime na urathime wira wa moko mao kwambiriria riu nginya tene. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Hai wafanyikazi waje hapa wote wa duka tondu maguta maria mundu atite ni mamurathimaga. Asante, but hope you can proceed on. Thank you. Ego kwa kuna igoro go twera mwanani atokingeria wega wake. Einia mundu haifayo guo. Ha?
mwenzako high five kidogo hivyo. Msaendelea nyiria mwathani murekere maini agiguthaitha muno enyirie nigetha vyo muigwe niwamwirire ati wendo uyu agakurakara wiyuritwo ni tha niwamwirire ati wendo uyu agakurakara wiyuritwo Kuna igoro kwa ekinyerie wega waku mwathani nyone ũtugi waku tiga kũhithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai wĩiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai wĩiyũrĩtwo nĩ tha ona niĩ ngĩthiĩtie mbere akũthuthĩkĩte ngũrũ na ndũkahenjekete mwathani ndikaregwo nĩwe ũnjiguĩre tha ũnjitũrũrie na mũthobi waku na niĩ nĩngũthera ũnjiguĩre tha ũnjitũrũrie na mũthobi waku na niĩ nĩngũthera ekinyerie wega waku mwathani nyone ũtugi waku tiga kũhithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai wĩiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie